Maabitha a borithi kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Sinyaru kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ marathuthuria gĩko gĩa kwĩruta muoyo kĩa mũtumia ũmwe na ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 24 na ararĩ mũhũri wa biacara itũũra-inĩ rĩrĩ. Mũtumia ũyũ kũrerĩkana erutĩte muoyo nduka-inĩ yake thoko-inĩ ya Kabiri thutha wa kũrwo nĩ ciringi 60,000 mũthako-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ ngumo wa kamari. Huyu mama alikuwa akifanya betting. Hii ndege ya kuwa kwa simu imepotea na pesa zake karibu shilingi 60,000. Betting imeleta shida, ni kama alibeti pesa na hizo pesa hazikuingiana, akatumia pesa za mzee. So tumeweza kusitishwa sana na kifo chake. Kuringana na arĩa maragũraga nduka-inĩ yake, maugĩte mũtumia ũyũ akĩendia arakoragwo arĩ thimũ-inĩ yake hĩndĩ ciothe, magĩkwĩra nĩrĩo arakoragwo agĩthaka mũthako ũyũ, na thutha ũcio marakora mwĩrĩ wake ũcunjurĩte mambarita-inĩ ma nyũmba. Ongea na yeye lakini alikuwa tu kwa simu, alikuwa busy sana kwa simu. Tukiongea lakini yeye tu alikuwa na scroll simu saa yote. Hata mimi sichu kupeti, lakini mama ana petingi. Anaendaga hata mimi namwambia mimi siwezi peti. Mimi si petingi, lakini yeye ana peti kweli. Cifu wa itũũra rĩrĩ Caleb Natiri augĩte mũtumia ũyũ ararĩ mũndũ mwendi andũ, agĩikĩria aikari rĩtana rĩa kwĩitũrũraga rĩrĩa maragerera ihinda-inĩ iritũ mũtũrĩre-inĩ na kũmoria metheme njĩra cia raithi cia kuona mbeca. Sasa mama Sami vizuri, tumeongea tu vizuri. Mimi nimekaa hapa kwa duka, nimeenda nakaa kwa duka tena tunaongea tu habari ya biashara. Naomba kila mmoja ukiwa na chambo uweze kusemezana na wenzako, wanaweza kusaidia kutatua chambo kama hilo. Ndĩnĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Wambui.